Mwanya Sakayo mwene itũra rĩrĩ na Bishop J Gĩtahi na mabishop marĩa mothe mwe gũkũ na atungatĩri othe na ashirika othe akristiano. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Ũnene wa Yesu ũroka, ũroka rĩngĩ. Tũgeithanie tu cia rĩera-inĩ. Wa mbere nĩ ndakena mũno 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 nĩ gũkorwo ndĩ gatagatĩ kanyu ũmũthĩ, andũ magĩitĩrĩrio maguta, marathimwo na JJ. Ona ithuĩ no ũngĩagĩtũitĩrĩria tondũ tũkiuma ho nĩ twakora ona ithuĩ no ũngĩatũitĩrĩria nĩgetha makĩgĩa na kĩrathimo kĩu kũrĩa marĩthiaga, ona ithuĩ tũgathiĩ kũndũ na tũkaiguo, tondũ na ithuĩ onokorwo tũtirĩ tũtihunjagia cia matu-inĩ, nĩ tũhunjagia cia gũkũ thĩ iria iragia andũ o mũthenya o mũthenya. Na by the way, tiga nĩ andũ meciragia atĩ mũndũ aingĩra siasa ndakoragwo e mwĩtĩkia. Okorwo kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie, arĩa magathiĩ kwa Ngai makambĩrĩra, niĩ ndĩrĩ ũmwe na ũkoragwo etĩkĩtie atĩ niĩ nĩ ngathiĩ kũbangithagia raini ya irio kũu, tondũ ngĩka ũrĩa wothe niĩ njĩkaga, nyambaga kwĩra Mwathani andongorie. Na niĩ nani harĩa nyumĩte, angĩkorwo ndareheirwo macamci ma kĩbĩra na kũrĩa ndoro-inĩ na harĩa nginyĩte, niĩ nĩ njũĩ Mwathani nĩ ateithagia mũndũ na akamũtongoria, na Mwathani no agũtue kĩrĩa gĩothe angĩkorwo nĩ atuaga andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ andũ mũndũ ũkoragwo na limitation, tondũ ta rĩu niĩ njũĩ mũhunjia JJ Bishop atarĩ kanitha, akĩũrũra oro ũguo agĩetherera handũ angĩiga kanitha, ona atarĩ ona karĩa ka hama kana karĩa ka mabati. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo niĩ ndĩmũĩ. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa nguonaga YouTube, ngũroragĩra o mũthenya arĩa makoragwo magĩkũrũmĩrĩra amemba a kanitha ũyũ a diaspora, niĩ ndĩrĩ ũmwe arĩa mamenyaga o mũthenya ũrĩa ũhunjagia. Tũrĩ na mũtumia wakwa, nĩ akwendete mũno, nĩ tũroraga o mũthenya o mũthenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na tũgakena mũno nĩ ũrĩa Mwathani akũrathimĩte na ũrĩa nawe ũrarathimithia andũ arĩa angĩ. Ndĩrenda kũmwĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩrathi mũndũ ũtangĩrathimwo. Ta rĩu inyuĩ pastors mwĩ haha ũguo, we Sakayo, ũrona mũkĩrathimwo nĩ JJ, mwahota gũtuĩka ũhoro ũcio ũtarĩ wa ithako. Next time ona inyuĩ rĩu mũgakorwo muma bishop Mwathani, kanitha ũcio mwĩnaguo wa kamũtĩ-inĩ ũgũkorwo rĩngĩ wĩ mũnene gũkĩra ta ũyũ wĩ haha ũmũthĩ. Kwoguo bata mũnene nĩ gwĩtĩkia na gwathĩkĩra mũnene waku, tondũ ũhoro wa kanitha nĩ ta wa jeshi. Warega gwathĩkĩra ũrĩa wĩ haha igũrũ waku, maũndũ maku matigũthiĩ we, kĩrathimo gĩaku gĩtingĩthiĩ wega. Ngwenda kũmwĩra niĩ andũ a Kiambu nĩ moĩ ndarĩ gũkũ ihinda, ngĩcoka ngĩhamũrithio, eh? Na twahamũrithagio nĩ twahamũrithirio nĩ gũkorwo atĩ tweciragia gwĩ thirĩ ũrarĩhwo. Tũkĩũmia ũhoro ũcio na hinya mũno. Tũgĩkiuga no mũhaka gũthurwo mũndũ, eh? Nĩ tondũ tũmũrĩhe thirĩ. Na ithuĩ tũkĩona nĩ twaria mũno, tũkĩeherio gĩtama-inĩ, no Mwathani nĩ atũheire thayũ, tũgakorwo twĩ kũrĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere. No teroreri tũtarĩ thirikari-inĩ, nĩ tũkwenda kwĩra thirikari ĩno nĩ yariganĩirwo nĩ ũrĩa merĩire mwananchi, makĩhenia mwananchi. Ta rĩu ithuĩ andũ a mũrĩma na Kiambu, maheni ma mũico marĩa tuona na maitho nĩ makuo nusu mkate. Twatuĩkĩte gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa thirikari ya nusu mkate. Na nĩyo ĩno yagĩũka. Na mũngĩrora wega ta andũ mena maitho marona haraihu, nĩ mũrona tũrabangagwo tũkorwo twĩ kando ũrĩa twarĩ 41 against 1. No ũrĩa kũrathiĩ, mĩthako ĩyo no ũkorwo nĩ ĩkũgarũrũka. Twanyitana ta nyũmba ĩmwe, tũthiĩ na mbere kuga atĩ gũtirĩ mũndũ wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi wagĩrĩire gũkorwo akĩhũra ũrĩa ũngĩ, akĩmwarĩria ũru. Tũthiĩ na mbere twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩgetha gwĩkinya na hau kabere tũgakorwo hinya witũ na kura citũ cikahota gũtũma tũheo gĩtĩo. Tũtikagayũkana rĩngĩ, twĩhĩte tũtikagayũkana rĩngĩ. Maũndũ ta marĩa mũronire Nairobi kũrĩa gwitũ, andũ makĩmomorerwo nyũmba ciao, ũndũ ũrarĩ na thoni mũno na marũrũ maingĩ mũno, andũ aingĩ mũno marathĩna. Tũkwenda kuga tũtikona ũndũ, tũtikenda kuona ũndũ ta ũcio rĩngĩ ũkĩhanĩka Nairobi. Mũmenyage nĩ mĩgũnda yagũrĩtwo especially nĩ andũ a Kiambu. Niĩ njũĩ mĩgũnda ĩyo, gũtirĩ mũgũnda, yarĩ mĩgũnda, ndĩarĩ mburoti. Andũ makĩgayana na nĩ andũ a Kiambu magũrĩte. Rĩu mathiĩte magĩtunyagwo, nĩ ũraigua makĩmomoragĩrwo. Ndĩrenda kũmwĩra, next time mũndũ wothe ũkũtindaga Nairobi kana wĩ interest Nairobi, woere kura Nairobi. Tucokie gĩtĩ kĩa gavana, tucokie andũ atongoria othe kũrĩa Nairobi, tũhote gũ control Nairobi, tondũ tũtingĩtĩkĩra andũ aitũ matunyagwo indo ciao twĩroreire. Niĩ ndona ndĩmwĩrĩte ũguo, ndamwĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa wĩ ngoro yakwa, tondũ nĩ njũĩ Nairobi kwahĩtana. Ona we wĩ Kiambu warĩma indo ciaku ũgĩtwara kũrĩa, ũkahĩngĩcĩrwo na hau njĩra-inĩ, tondũ Nairobi nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ ithuĩ andũ a gũkũ. Nĩ mũraririkana Kasoba? Eh, nĩ mũtiraririkana Kasoba? Mũririkane nĩ ndambĩrĩirie Kasoba gũkũ, ngiuga andũ maikare me sober, matige kũnyua njohi. Na ũhoro ũcio rĩ, nĩ muonire nĩ twamahete wĩra, tiga nĩ ndakĩhũragwo atĩ nĩ ndĩrahe mĩkora mbeca. No ũhoro ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũmwe ũngĩteithia andũ aitũ, na nĩkĩo mwaiguire andũ kazi mitaani. Ona rĩu anake aya me gũkũ, thirikari ĩno yenda wega, no mũhaka ĩcokie kazi mitaani, nĩgetha andũ arĩa aitũ ahũthũ makona kanyamũ. No ti andũ twathura thirikari nĩ maingĩra harĩa, magakorwo atĩ wĩra wa arĩa mamathurire no kũmahũrĩra rũhĩ. Maingĩra harĩa, ona karũkũngũ ona mara magakorwo matingĩrĩa. Koguo andũ mekwenda kwĩruta ũrĩa thirikari ĩno tũramĩcagũrĩte na hinya ĩrarĩ thaka, rĩu nĩ ĩracambũcũkire. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmĩigua nĩ tondũ wa kwenda kũrĩa mareika. Ithuĩ Moses Kuria twĩ nawe, ithuĩ no twende onawe ũgĩcokerio bendera, tondũ ũkĩrĩ nayo rĩ, ko wĩ nayo rĩ haha, no ũngĩ agĩũka honanie kwĩra waziri ũgũkĩte rĩu. Koguo ithuĩ nĩ tũkũnyitanĩra na arĩa angĩ tuge atĩrĩrĩ, ona cokerio bendera yaku, angĩkorwo nĩ macokirie mĩkora ĩyo ĩmwe rĩ, eh, onake ti acokerio. Mwathani amũrathime mũno, na nĩ ndanyiha mũno. Mũtungatĩri bishop, na ndĩ loyo kũrĩ we. Hĩndĩ yothe ũrĩkorwo na ũndũ ũnjĩte, nĩ ngoka. Sakayo, hĩndĩ ĩyo yothe ũngĩnjĩta, nĩ ngoka. Niĩ ndĩ mwathĩki, nĩkĩo Mwathani ahete thayũ na ngakorwo hũrĩtwo mbara ĩrĩa ndanahũrwo, na ngakorwo ndĩrĩ ho, nĩ tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mũhonoku mũno gũkĩra andũ ũrĩa meciragia, no thura ndĩonekanagia. Mwathani amũrathime. Ah, reke njĩte njamba ĩno, Moses Kuria, mũhũrĩre irũhĩ. Karibu sana. Asante sana. My brother Bishop JJ, ndugu yangu Mwangi Zakayo, Mheshimiwa Waititu, Mheshimiwa Mheshimiwa MCA, Akristiano othe a priesthood na kamũtĩ-inĩ na arĩa othe me gũkũ, Bwana asifiwe. Tugethanie guoko, Bwana asifiwe. Asante sana. Hakwa nĩ ndakena mũno nĩ gũkinya haha na njuge Reverend Mwangi Zakayo, I am very proud of you. Na rĩrĩa ndokĩte harĩa kamũtĩ-inĩ ũkĩamũrwo, ndakwĩrire Roho nĩ aranjarĩria na akanjĩra he handũ ũrathiĩ. Na ũrĩa wĩna ũira roho atĩ roho ndanjarĩirie arũgame aige. Ndona mũiyũrĩte gũkũ inyuothe ngacokeria Ngai ngatho nĩ kuona atĩ mbegũ ĩrĩa Bishop wahandire ndĩorĩire and I'm very sure nĩ gũthiĩ kũraihu. Na Bishop ũrĩa ndaigire harĩa niĩ hamwe ngũtũheire gĩtĩo wa mbere nĩ tondũ wa mbere tũrĩ a rika arĩa matũĩ tũrĩ a rika na Bishop JJ, na wa kerĩ tondũ nĩ baba mwega, maciaro make nĩ monekaga. Andũ arĩa othe magereire moko-inĩ ma JJ mũtĩ ũmenyagwo na kĩ nĩ matunda maguo. Koguo mĩaka ĩyo Zakayo ngũĩ mĩaka 7 niĩ ndakũrora nguona ũthiĩte wega, noguo Bishop wagweta niĩ ngwenda gũkuongerera gĩkũyũ kĩnini tondũ ndamenya wĩ mũthuri. Ngwĩre harĩa mũgumo wakũrirwo nĩ hahandagwo kĩ ithare, na wathi wakũra wongagĩrĩra ũrĩa ũngĩ. No wĩmenyerere ndũgakeritae na ihenya tondũ nĩ ũkwanjia kũmakia andũ arĩa marĩ a rika rĩaku ta niĩ, nyone tarĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Koguo ũmenye ndũrĩ ika, wahota gwĩka kaũndũ wanjie gũtũma andũ arĩa angĩ mahũke hua, wone ta rĩu ta mahinda maitũ mekire atĩa. Rĩu no ũkona Gen Z ũrĩa mokĩte matũteng'eretie buga buga. Koguo amba ũikarange hanini ũtũhe mwĩhoko nĩguo atĩ ti kũhuka tũreka atĩa, tũrahuka. Na nĩ ngũhete gĩtĩo mũno rĩu nĩkĩo mũiguaga ngĩmũcogotha, ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, mũtikagerie kũmũcogotha. Ndĩmũcogothaga tondũ tũrĩ a rika, onake nĩ anjogothaga. Ta rĩu ona ndoka ngĩmuonaga mũtandao-inĩ ngĩũka haha, ndaigua akiuga atĩ ahunjagia arorete mũndũ ena thirĩ wake. Ndarigwo nĩkĩ wanjia kwĩyarĩria wĩna thirĩ wakwa na ndirĩ niĩ ndirakũria. Koguo nĩ akũmenyaga nĩ ndĩroka anjia gwĩtetera o gatene, no ndikĩrĩ na ũru nake. Na njuge kĩrĩa ngũheire gĩtĩo again nĩ tondũ wa kwendera andũ othe wega. Bendera waiga heo ndĩna bata nayo mũno. Na ho ndathikĩrĩria roho niĩ ndĩrona ta mwaka ũyũ ũgũthira ũtanyamũrĩte. Ndikuona mwaka ũyũ ũgĩthira tondũ ũguo wagweta mahinda makĩrĩ ho na hinya ũcio wothe ũraigua rĩmwe ndithiaga kamũtĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ wanjĩrire wĩra ũcio ndaheirwo nĩ bũrũri wa gũtungatĩra bũrũri thiũrũke Kenya yothe, na rĩu tondũ kahinda nĩ gakinyu kangĩ ga gũcokia maitho na thutha, I am promising you priesthood kamũtĩ-inĩ, makanitha mau mangĩ mothe tũkũrũgama nawe kabisa kabisa, na ũkinyĩrio hau na andũ aitũ tũtuĩke a kwendanĩra wega. Niĩ ũndũ ũrĩa ũngĩmakia nĩ ingĩũka gũkũ kanitha ũyũ cingĩrĩrio harĩa kĩhingo-inĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũngĩmakia. Mau mangĩ mothe nĩ maũndũ ma thĩ na nĩ magũthi nĩ magũthira. Nĩ ũndũ ndũngĩmakia ũndũ ta ũcio atĩ kĩ atĩ kwĩ na bendera kana gũtirĩ na bendera, mau ti maũndũ ma kũmakia. Kĩrĩa kĩngĩmakia nĩ ithuĩ tũngĩanjia kũmenana ithuĩ wenyewe. Ta rĩu Bishop ona angĩũka haha ngũkaga ũhorerie, hena Bishop ũngĩ tawe arathire mĩtambo-inĩ ya kameme aranjia gũkenerera atĩ ndabutwo wĩra, na niĩ ndĩramwĩra Ngai nĩ akũmaga thĩna na akahukia kĩ. Koguo twendanĩre wega na tũhoanĩre maũndũ mega. Na niĩ ona Bishop ona ũngĩhoya atĩ ndigacokio wĩra, niĩ ndeka mathabu nginya ma rogo nginya Pythagoras ndirona ũkĩheo wĩra ũcio wakwa. Koguo ũgwĩteithia nakĩ? Ona ingĩtunywo gĩtĩ kĩu rĩ, na we ndwĩre ndengerwo rĩ, nĩ weteithia kweli? Tũtituĩke andũ a kwendana wega, na kĩu nokĩo kĩnyũrũrio kĩrĩa tũrona. To niĩ he kĩũmbe, niĩ ndĩ ta mũndũ, but nginya andũ a nyũmba ĩno itũ ũguo Waititũ wagweta mĩtandao tũtiraingĩra, tũrerwo atĩ o harĩa mwaimire 41 against 1 nĩ acoka. No ndĩna ma Ngai no ũkũrora rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, ingĩkwĩra nĩ ithuĩ no ngũhenie. Ngai ũcio watũrutire mĩaka 24 ya ũthamaki wa gathimbo tũhinyĩrĩirio, ona haha no gũtũruta na tũtikũhuka na gũtirĩ kũndũ rũrĩrĩ rũu rũrathiĩ. Niĩ ndarora mbere ndona Ngai aramba gũtũcokia na thĩ nĩgetha eke atĩa, atwambararie, na ndũgathake na mũndũ waragĩrio nĩ roho, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkũhinga. Kĩrĩa tũgwĩka no ũguo twagweta, ũguo iti tũiga, twendane, tũnyitane, na ndĩna ma Ngai nĩ akũigĩrĩra moko make igũrũ rĩa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na akũrũtwara handũ hanene harĩa atarĩ arũtwara. Twĩna mathĩna maingĩ, mathĩna ma kwaga mbeca, mathĩna ma mawĩra ma ciana ici citũ, maũndũ maya mothe matingĩhotwo nĩ hinya wa mwĩrĩ, no nginya roho aheo kamweke. Na Bishop, Reverend, nĩ ngwenda gũkwĩra rũgendo rũu ũrathiĩ, rũgendo rũu ũrathiĩ na tondũ ũtanamba gũthiĩ kũhunjia Judea no nginya wambe ũhunjie kĩ Jerusalemu, tondũ andũ aya aitũ nĩ maranyũrũrio mũno. Karavani ĩyo yaku ndĩkambe kwambĩrĩra kũndũ kũngĩ, yambe yambĩrĩre gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Jerusalemu ĩno ĩtagwo Mount Kenya. Na twaria na Brandon, ya Brandon, Brandon ĩkũ? Toka haha nĩgetha ndũgakĩge maguta nĩ mahenanirie. Na twarĩkanĩra na mwanake ũyũ twaiga for the next 12 months, o mweri o mweri, kũrĩa ũgũthiĩ Bishop, kũrĩa mwana ũyũ waku agũthiĩ, setup ĩno yothe ĩkĩtwo. O mweri o mweri ũyũ Brandon twarĩkanĩra nĩ ndĩrutaga 1 million shilling every month nĩgetha setup ĩno wĩra waku Mwangi Zakayo hamwe na Kirori no mĩmero na kiugo na Bibilia nĩguo mau mangĩ mothe ũndigĩre tokorwo nĩkĩo Ngai aranjeheragĩria gĩtĩ nĩgetha ndirikane tirie mũnene. Ngai twamũrathime na mũkega. Asante sana, thank you. Mimi ni puku.